Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a ni arurumurite ironda cia Building Bridges Initiative ni oĩkaine ta BBI igũrũ rĩgiĩ wĩigananu wa ũgai wa kigina kĩa muingi. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa muingi wa kũbanga ũgai wa kigina gĩa CDF gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Alice augĩte icigo cia ũmbunge iria ikoragwo na wĩingĩ wa andũ nĩ ihatagĩrĩrio na makĩria iria irĩ gatagatĩ ka bũrũri. No, imagine Thika as a constituency, we are 160 registered voters. Na population itu ni ya 500,000. Na nĩ twaheo kigina kĩa milioni 130. Na kwĩna constituency ingĩ cikoragwo na andũ 40,000, 60,000, 1000 hau ũguo. Na ona twakinya hĩndĩ ya kũheo kigina kĩa CDF tũheagwo ũndũ ũmwe. Ugakorwo ciana ciao nĩ mahota gũcokia thukuru na mbeca nyingĩ. Rĩu Alice nĩ orĩtie ambunge kuma icigo-inĩ iria irĩ na andũ aingĩ ta gĩake manyitane na mathing'ĩrĩrie thirikari ĩke mogarũrũku nĩguo muingi wa mwena ũyũ ũgunĩke, kuona icigo iria cikoragwo na ũnini wa andũ nĩcio ikoretwo ikĩgunĩka na njĩra nene. Mĩario ya Alice yũkĩte o rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩtanyĩtwo kũmũrĩka werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ, kũrĩa icigo cia ũmbunge ta Ruiru na Thika Town na ingĩ nyingĩ itanyĩtwo gwatũragwo kumana na ũingĩ wa andũ arĩa makoragwo kuo. Kũgwĩkwo boundary reviews oko matikagania constituency citũ cia Juja, Thika na Ruiru magatua constituencies super constituencies. Mundu wothe onoko citigũkorwo cigĩtwo 3 constituencies, kigina gĩa CDF gĩatwo gũka ngaheo maita merĩ kana ngaheo maita matatũ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũigananĩtie andũ othe. Oko nĩ mbeca cia thirikari nene cikĩheano kana ũthii wa na mbere wa mabarabara tũtingĩigananio na constituency icio ingĩ, tondũ warora gũkũ gwitũ population is very high, everything is very needy na tũragayanio mbeca kuiganania na andũ arĩa angĩ. Kwa ihinda rĩrĩ kigina kĩa Ng-Cdf gĩkoragwo arĩ gĩcunjĩ gĩa 2.5 harĩ igana kĩa budget ya bũrũri, na kĩgayanagio icigo ciothe ciganaine hatarĩ gũthingatwo ũtiganu wa aikari a icigo icio, kũrĩa icigo cia kuma rũgongo rwa bũrũri ikoragwo ikiamũkĩra kigina kĩingĩ na kũguna aikari a mwena ũcio makĩria kũmahe basarĩ ya makiri ma mbeca. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio aikari a Thika nĩ marathingatire mũmbunge wao ekĩrĩre ũheani wa basarĩ kũrĩ ciana iria itehotete na waki wa irathi macukuru-inĩ. Me congested. Njuge atĩrĩrĩ, kigina gĩkĩ gĩa CDF nĩ no njuge kĩambe kĩnyitĩrĩre ciana iria ciothe ciraremereirwo nĩ cukuru na iria ciothe nĩ hena ciana cirahĩtũkire na rĩngĩ mũciari ndarĩ na hinya, ciana icio ciothe cinyitĩrĩrwo na kigina kĩu ciambe cithiĩ cukuru. Rosary, Queen of Rosary primary ciana ikoretwo ci congested muno, ugakoraga kwĩna irathi igĩrĩ na ciana nĩ ikĩrĩte ũguo, ugakoraga kwĩna ciana 150 na irathomera irathi icio igĩrĩ, koguo gũkagĩa na congestion na mwarimũ akaga gũkinyĩra mwana ũrĩa wega nĩ tondũ ũrĩa me congested. Andũ-inĩ ha Kameme TV, Njoroge wa Kimani.